Kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga kũrĩa kũgĩte gĩkeno na ndũhiũ bamĩrĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Togonia gĩcigo kĩa ũmbunge kana gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea gũkũ nĩ kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga thutha wa mwana wao ũrĩa wakoretwo kana akoretwo akĩũra gwa kahinda ka mĩaka 25. Bamĩrĩ ya Francis ũrĩa worĩte yugĩte yatũire ĩmũcarĩtie ihinda rĩu rĩothe no thutha no, no thutha-inĩ magĩkorwo magĩkua ngoro thutha wao gũkorwo makĩmwaga kuona aumĩte mũciĩ matahĩtanĩtie na mũndũ o wothe kũrĩa augĩte athiĩte mwena wa Meru gũkorwo agĩcaria kana gũkorwo agĩetha mĩaramano. Ĩ hihi ũngĩigua atĩa thutha wa kuona mwana waku worĩte mĩaka 25 acokereria na mũciĩ? Nĩ kũgĩte gĩkeno na ndũhiũ mũciĩ-inĩ wa Alberia Wanjikũ mwena wa Togonye thutha wa mwana wao Francis Kĩũria ũrĩa worĩte mĩaka 25 gũcokereria. Kũringana na famĩlĩ ĩno, magĩte na gĩkeno kĩingĩ kuona atĩ nĩ mageretie kũmũcaria na thutha gũkua ngoro mamwaga. Nyina wa Francis oigĩte makoretwo makĩmũcaria nĩ ũndũ oimire mũciĩ matahĩtanĩtie na mũndũ o wothe na thutha ũcio kũmatiga magĩcũrania. Embu mweri wa kana tarĩki 11 nĩguo ndĩronire agĩtura cuma agĩtũra ku agĩtũra ku atarĩ ona cuma arokire gwĩkĩra cuma mweri wa gatano agĩkĩrwa cuma ĩ akĩthiĩ kũbewa rutha ĩ ndĩ mbeca ndĩ mbeca rĩu aratũraga ku ũguo Ngai ũranjigĩrire tharoka ndĩrarĩ mũcamu nĩkanyua ona gĩkeno kĩu ndaiguire ona aunĩkĩte kũgũrũ nĩndaiguire nĩ wega akorwo e muoyo ndainainire mathaa rĩrĩa twakorirwe nĩ thimũ na ngĩigua rĩu akĩ muoyo rĩu nĩ kũgũrũ kunĩku ne Mĩrũ rĩrĩa gũkĩgĩrwa kũ. Francis oigĩte oimire mũciĩ agĩthiĩ gwetha mĩaramano mwena wa Meru na ndaigana gũcoka thutha wa kuohwo nĩ mawĩra maingĩ na kwaga mahinda ma kũinũka kwao. Oho nĩoigĩte arainũkirio kwao thutha wa kuona mũtino wa kũgũrũ na thengia wa gũkorwo nĩariganĩirwo nĩ kwao. Oho nĩacokete akongerera na akoiga atĩ nĩaohete gũikara mũciĩ na famĩlĩ yao gũkorwo na mahinda nao. Twatũmagĩra gwĩka atĩ kũthiĩra gacĩra-inĩ nĩ baterete bagwangĩte maĩ bagwangĩte tũrũĩ rĩu handũ hau ndathire nĩho ndathire ngĩgwa kĩmĩkosi ngĩcoka ngĩigua aba kũgũrũ ka kumia kũgũrũ gwatuĩka flat rĩu gũtiuma kuma hau no nyũmba menyaga ndatwarirwo bandekaraga kĩanjĩra gĩa njuge mũciĩ no nĩ bara mũndũ athiaga kũndũ mũndũ rĩngĩ takauga takeganĩrwo ũguo tu ndũĩ kwĩ maũndũ mokagĩra mũndũ akona takeganĩrwo ĩni. Rĩu niĩ tiga gũtuĩke atĩ atĩ nĩndandĩkĩtwo atĩ nĩ mũndũ permanent niĩ nĩ contract ndathiaga niĩ ngarĩkia ngathiĩ ngoya ĩngĩ ngathiĩ ngarĩkia ngoka kũmũruta akamba ngakũrĩa ngamũrĩkĩria ũguo nĩ ndatũraga ũguo rĩu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, rĩakwa nĩ Wambũi wa Wanjikũ.